nitwacokereria 10 years in devolution tugikungwira na ndauga gicunji kia 70 hari igana giki ni kiria gikitwo uthuthuria kana gigatuirio ka gikorio ciuria kahungo gikauga aige ao ni maiganirite no horo wigi ukinyaniria kana utwarithia wa ukuria wa matura utamburukia wa mahinya na niyo devolution thini wa counties yo niyo dereti tugukorwo nayo no Buthia aramwira atiriri kwina jam town ni undu wa mihango eno ya King Charles gukwe Kenya koguo we urathii Nairobi mihango menyerera kwina jam ni horo uma gatheti na nyuma njire mwiroreri no wekaga kuitia hau town ya Nairobi ni Nairobi tondu he haria mwiroreri athiaga town ti utawala na kukoragwo Kiambu town ukoragwo matauni maingi uguo ni CBD area ya Nairobi niguo expect uko na jamu nyingi tondu twarikia King Charles aikia gutuhoya muherari tukamuthiurukia na kiru ni barathi kana ni chariot kana na thia gukahora tondu ni muthamaki koguo ana guthii museum na gucoka thii Uhuru Park no eguthii gucemania na na no egukorwo na mucemanio na entrepreneurs na youths koguo ni gukorwo agithiuruka ha town koguo bara imwe ni kuhingo imwe kihinguragwo koguo no expect jam go town ndirenda kwaka guthii na Prado kana na barathi kana chariot kana ndinya na kuria Ngeretha hari muthire wao kahinda gaka ri kwi hindi akuhuthira kinya barathi no mostly ahuthagira ngari no ti ngari yoyothe we kahinda mathiaga na Rolls Royce tu koguo kiria gigukorwo ki different na ma president maria mokaga Kenya ni ati muthamaki akoragwo na traditions iria no nginya cihi irumirirwo matikaga maundu o uguo fwa koguo nawe korwo wi Nairobi wigue hakuhe nawe thie wone uria gukorwo wi muthamaki uri undu mwega ni ngwirorera ndigukioete ni airport uria nyona tu paso ndemio tukigira mundu ni ngietereire nyone kana ni chariots kana ni barathi toguo moga no karibu sana Kenya no ndimwiririe uguo nigetha akinjigue haya karibuni tuingire hari kumurika horo wige counties na ici tukurora kuma the devolutions point of view gatheti rauga atiri ni ranking ekete devolved units from the Rift Valley dominate the top 10 places in the largest county performance index by Infotrack kuthuthurio rekiro ni Infotrack with neighbor Gishu and Elgeyo Marakwet taking joint lead, but counties from other parts of the country also show their mettle in the sector listing. Sector icio cikiri haha kuri sector ya education, hena sector ya agriculture, hena sector ya waki wa mafarafara, ona culture na sports. Riu tukwambiriria ha o mundu na county yake kana kuri itari haha kuri county itari haha koguo na twacietha tutiguciona no twi haha tucithank na nigetha tuko tugithie wega wa mbere na tutanaingira horo wigi ranking na horo wigi report ni uraheanirwo ni Infotrack woni wanyu ni uriku wigi devolution muraigua ate nywe gukorwo ni twakugura devolution 10 years uraigua ate are you the part of the 70% ya marauga ni marona miturire igacirite tukoragia haha na muthiora twacemania niguo na murokaga tene mugakona ihinda rinene muno very important turi atiriri 70% andu marauga ni makenetio in fact ni more than 70 kurikana Infotrack you raise some question kwa sababu it's a lot of hiyo ni kumaanisha atiriri 7 out of 10 ni andu makenetio ni devolution tirarega devolution ina maundu irehete maingi niguo na nituramona no that is a very high number iria igiuga ni questionable tondu riri itaria mwisho riria twirigite kuona polls yumite ri less than 50% ya andu maugire matirakenio ni runnings cia thirikari nene na nini cia matuura. So you are at
40 something % aria makenetio. Okay. Thaici ri less than 1 year later. No kiuria kiu ndigwa kiari combined. Kiu wauga ya thirikari nene na cia matura. Aya later twacokire tukiona atia less than 1 year later turona andu once makaruga 70%. You get transition teo ni you get here. It is not imaginable. You cannot imagine. Sasa budhi no imagine. Ugate yanyitetwo national government na county government ni ciagayanitio bado. Okay. Wakora atiriri national government yari at 42, county government 53. So from 53 to 72, ama tuseme 70, that makes a lot of sense. Not did you get really the idea ni atiriri juga okoto tikinye matikinyite 70 juga county government ri kuligana na maundu maria yikite ri ni maundu mega no figures icio maratureheire ri ti figures ni hakwa mwenye itakuria ri igitikia. Okay. Joke juga atiriri rangi ta ici cingiumira ri bia direct kurora kuria nyumite na reke nguthikie kwiri atiriri nyambagia na kianda kugo ndokora ngathiti ya top 10 ri nyambagia na kuria thi na kwanyu na in fact maita maya maingi ni ati ndinogaga muno ngiambata reke tondu miro twirite ri ndire haha na ndire hau nere kweretwo ni nyandarwa wewe tobe tutigane na ici nati no agakire ithu twandikite ngathiti handu nyandarwa ri no kiria twagirire gukorwo tukirora ri ni county ta ya Migori. Oh yes. County ya Githumo. Okay. Jethera he handu ndironire Homa Bay. Homa Bay yuma kuria culture na baigire ningumionete kuu. Dinamiona in any other. Ina guku thiini in the roads sector no iraiko top number 10. Nona he undu ati county cia mung'ethaniro ri citira feature yet devolution ikoragwo almost autonomous. Okay. Ati kiria o county ireka ri oh yes it doesn't matter kana mwena uyu kana mwena ucio gitondu bia muheagwo mwike kuringana na uria county assemblies cigutua. All right. Koguo maingi ngoragwo ndugamite na polls tondu cikoragwo ci professionally done. No eno kahinda gaka drone hana thari management ya psychology ya ne PR way sort of tondu the moment waigiria kiuria kia county ire mung'ethaniro ni mani uraciaga but yet garigwo county ta ya Kisumu ni go expect academy one in infrastructure in that case ni horo wigie mafarafara industrialization eto ndirona ni gwakitwo uria njui itakuhuthira polls no otogwo muthiora rauga ngakimiaga riu ndigikio kandikio gitumi no koro pole ngiri ndisiga korwo cieho nie ne njikite sampling kariu ya health na ngioka haha na ngikwira ndirare Migori County ndiratwarite murwaru thibitari Migori County Referral and Teaching Hospital na service area donire kou ri ihana ta ya private hospital. Koguo nie ingioririo rank Migori iguru wa Kiambu tondu ni njethete services Kiambu na Nairobi ngono ria kuhana mona niyo iguru fiu healthcare na Murare ni tui niki tondu Murang'a number 1 gwe cover mathondekire governor uyu wi hori Ironguri okire na ideas na agikorwo supported ni assembly makiheana cover yao ni njega ihana ta ya private companies Kang'ata Care etagwo Kang'ata Care Kang'ata Care ate yajitie kuma ugima waku nginya ate ona ungikua ri ni magũikia family yaku kindu gĩa gũthika with dignity. Koguo Murang'a hau iri ni bataire tondu
Nĩ wĩra ũrarutwo nĩ ũgima nĩ to agree to get point blank ona tukiuga ya kwethogetwo kuri maundu rapik ukona nima rĩu niĩ can pick on the roads kũrĩa county ya Nyeri to nyumĩte kuo na ndĩmwĩra kaingĩ no ume na high hills Nairobi no thi gwitũ nyũmba ka ũigĩre kinya nyũmba ĩrĩa ugaga ĩgitĩtwo na nyeki kana mbaũ still wakora nĩ mabarabara nĩ mega guothe koguo kũrĩa point imwe tũngĩpick tuone haha nĩma ũthuthuria wĩ sawa na tukirora ri yes ni thorore in this way tondu taru undu konie bara ri kwi urban road ndukama Nyandarua mundu mabara andu a Nyandarua ati kindu araririria au ne pass kwi urban roads yes iria cikoragwo ciroretwo ni kura kwi kera na kwi iria ci Kenha koguo county governments o mathondekaga tubara turia tunini yes taru warora dueling ya Thika Road kuma Thika guthii uguo nginya Nyeri ucio ni wira wa national government yes no tukirora bara ri no tugutare o ya Nyeri o ku taru Kiambu bara nyingi cia Kiambu ri ni iria cithondeketwo ni national government iria njega a bypass ici na do koguo gwi counties si benefitaga tondu wa projects ya national government yes no survey gikwo ri ndo andu makurio bara guku kwanyu cihana atia ni njega undu tocio no maundu specific ta githomo ta health kuu ni kuo service delivery ya county au ni horu tufatie kuwe na basics icio cia githomo na ugima mwega wa mwiri maundu ta macio na agriculture asante na nikio twikiriirwo icio haha culture and sports noga ugiuga atia buthia culture and sports defatie kororo hau kati basic koria wa borori bona ni maundu maya matatu ina ndĩreciria atirĩrĩ kana ũkuire ngoro aca nĩ kĩrĩa kĩanjokia mũno nĩ atirĩrĩ nĩ ndeyona haha ũgatondu tũrĩuga haha namba 3 bũrũri-inĩ wa education so no njuge atirĩrĩ tũtanamba gũconclude ũndũ rĩ nĩ tũrorage parameters iria tũrekĩra cita driving force ya tarĩu tuge ranking culture and sports rĩ to me ndĩra make sense gũkorwo i parameter ho tutigĩte kĩndũ ta health tutigĩte kĩndũ ta number of industries tutigĩte kĩndũ ta unemployment tutigĩte kĩndũ ta security maũndũ maingĩ ciho buthia tutanoka hau kiria ndatheti ikite ri no uria citangiganira ciothe haha koguo ni njoni nguheo the summary to the overall ici no kuhutia mahutĩtie health yeho ona infrastructure yeho no rehete just a few on the front page gatheti-inĩ magĩkirehe icio rĩ ĩno rĩu nĩ overall magĩkirehe icio rĩ tukampie na icio gũkĩra ici tondũ ici rĩ ici nĩ ndauga atĩrĩrĩ frontline rĩ tũbataire kũreherwo icio major tondũ ici nĩ ici ti major arabu rĩ nĩ gũkoragwo na degree ya maũndũ ta rĩu rĩ ũngĩkorwo ũtongoretie indo ta culture rĩ ndũbataire kũheo priority mũno gũkĩra mũndũ ũtongoretie na iganda na ta health nĩ gũkorwo na degree fulani ya kũgrade grade ona nĩ decent teams komaoete okorwo Nyandarua ina 58% githomo rĩ makarora gũkũ na kuohoro wĩgie barabara marandu atia angĩkorwo nĩ 52 ikoyo cigathi kongero no ũrĩa minisco yethagwo kadivido na sectors nĩ cigana koguo ti atĩ nĩ kũpika atĩ tondũ culture mũ igũrũ atĩ mũgũtuĩka nĩ nyumũra nĩ minisco yethagwo nĩ woka wega ndauga atĩrĩrĩ he country ĩngĩkorwo ĩ igũrũ mũno indo iria itara contribute directly to development tukota na 80 aya no wakora ta rĩngĩ indo iria important mũno ta barabara nĩ citate no no kaminyo kuona ta 60 ithiĩte igũrũ mũno nĩ mũigananie mwĩta county nĩ bataire rĩrĩ indo iria important mũno turore cio
I also feel rĩngĩ nĩgetha tuoneka hau nĩ ndona tũkĩdifa hanini mũthiora hana tũteithie ku break the ice ũrĩa Mbuthi arauga nĩ ma tondũ culture ndũngĩnyitithania na agriculture. Agriculture ni more important. Yes. But still nikio kwarĩ na county government na wewe ta governor ukiheo cabinet secretaries aku koguo ni wethio mundu ati uyu agikuhe 80% mwena wa culture ona wa trade ni akuhe 80 ona wa migunda nigetha wholesome mukorwo muiganaine ire ni riu uria ndirona hau auga ri we right pio na no uria Mbuthi aragiria kuga no uria explanation yake ri ni more scientific. Okay. Tondu we aragweta waiting uritu yes ati kindu ta employment ri iheo more weight gukira maundu maya mangi ta culture. Tariu tungioya example ya county ta Keriso. Yes. No ameona ni namba 4 hau. Keriso ri yoikaine ni urimi wa macani especially. Oh yes. Namba 4 ri twagirirwo kwiyuria macani maya toi maumaga Keriso ri how well have they been doing? Twarora Keriso ri lately makoretwo mena mathina ma migunda tondu lease ya migunda ri cikoretwo ciki expire na kwi uria county government yerite andu akou magwika process iyo neguo riu tukioyaga information iyo ino ri twagirirwo ku process maundu maya mothe hamwe na riu ri tuhuthire a very good example ni ndirona no ifitete perfectly county ino ya Uasin Gishu gitumi ni kiriku agriculture icio Mbuthi arauga very important. Uti wa mgongo eho thiko hakinya ni horo wigie maundu ta culture maria tukuonaga ringi ta mari of great importance na ni rona na tiyo tongoretie but iko githe tutimonaga magethaka na champions hakinya ni horo wigie mahenya na ndo so gona hau me iguru haria me iguru ukuria wa farafara okay digithiete njiraga tene nako no ni ndonaga ona tufara by then tukirio twega so ni ndirona kuranko kore tondu ria Mbuthi akugaga rege ndeki hau nigetha tuiguane Mbuthi ni ta we thukuru ndonaga mundu a performete wega muno history kana arts ndio wina 1996 we guthite githuri na mundu wikite mathabu na 70% oyo wa mathabu ni aroneka ni biogeretie despite oyo ngegukorwo sinikitu kama hiyo oguo riu mwe hamwe riu twi hamwe githituo ni ndona oguo wa mathabu ni athithimete muno na 70 na 98 tugitua ni hakwa ri ingirora counties na thirikari ri doraga how well a government has improved the lives of the people uria andu marateithika na thirikari. Oh yes. Nikio ni doraga thirikari tita gucindana ati no namba imwe kana igiri uria maisha ma andu aria na development cia area icio cirathi na mbere. Oh yes. Tugitua kurora tugitua kurora in terms of nia mathiete na mbere sectors ciothe ri no korwo no end up na such a analysis. No tugitua kurora uria counties ciracenjia guthondekera andu akou maisha mega ito ta kurehe mathibitari ta kugerera mabarata kunyihanyihia spending na ki getha to improve life cia andu aria me kou ri did include maundu ta culture na stuff nanyita tugenda ku tutikaru sports ni rarehe mbeca muno how aragweta ri reke ndimukosha tondu Kenya no uria tutari twahuthira hakiri citu yes tondu culture na sports ihetwo focus. It's a revenue generating sector and a powerful one tondu tari uwe kahinda gaka ri tui English Premier League more than toi gukira King Charles ita gote ito ona tigana na ito o bururi ucio utuhete King Charles ri toi muno Harry Maguire gukira King Charles nema
todo investment area yekirwo sector ineyo ya sports irehaga bia kuma ginya tufururi tunini tutari maritwa nema koguo no emphasis etekiritwo thiini wa culture na sports nigetha ihote kurehe bia singihota gutwarithia bururi nema koguo hau buthia ndukahuthio nducio gutie kindu githi tondu riri ndieciria hari sector tungiuga ithi tondu in terms of sports o toguo Muthiora arauga tukirora na thaki ituri serious ona ndakiuga home of champion the moment wauga Vasingishu ni the leading county ndaigwa Muthiora uga ndagweta urimi uga the home of champions ini tondu ni tuwi kuri ngumo rareho but kiria kiratuma ndigwo the relationship between ona rangi ici na Uruti wa wira county ni riri for instance agriculture ha ni go expectaga nyone Nyandarua tondu ni tuwi wega ta wega ni marimaga but again niki tari haha kana ni tondu irio na ciare mo irario ni ng'ombe ni ndako ndaheana example ya kiha ni ndathire a true story ndendagirio minji bucket 300 bucket ngima bucket fresh cia green kigondoro ni kigondoro ni iria ihuraga iria wathandura kamwe kuruta mboco ta 8 kana 10 koguo ni kihuru ndendagirio 300 no riu ringi muraru ningi ngurire ndikua ingi ndina karati ndina waru akinjira ngurira mam tondu wandigira ngukama nacio onagura 150 ni ndaiguire kiha muno tonda korirwo na mathabu ma kuhura miji ino igigakinya bucket-ini ina thumu ekiritwo ina dawa ehuritwo hena labor hau ya mundu wa miruta mugunda na mundu wa mirehere hukwendia joke ndimigure 150 probably nikio kiratuma mwage komwe haha mundu gwitwo Buthia tondu ona mukikimire magari ni ya ng'ombe kiria no wega ni kuga atiriri kiria gikinyaga thoko nikio gitarabo okay no tukorwo tukiruta nyingi no stirakinya thoko na no tukoragwo na challenges cia ngina kurehe input cia kurima kuria gicagiri no tukorwo ruta kuringana na uria tubataire gukorwo tukiruta bado no ndwa tondu farafara nikio kitumi kinene kia Nyandarua gukorwo hau na njire ni injustice ya kuma tene ati counties ingi ni cia developire na ihenya muno ukira ona hindi tutathiite counties tuthiona hindi ya region hindi ya kwari na provinces ni asidetrainirwo muno na gucoka gukigia characters atongoria characters yake mataririkanaga ku champion uhoro wa development ya Nyandarua makoragwo na individual interest tondu twanakorwo na itine ne muno cia thirikari aikaga guteithia muno hindi twari kinya na giti kia mumbunge heterete muno wa kuria gwitu Gibibiri bitagwo Kimunya ari minister wa transport. I imagine ona mundu gwitwo Kimemi ithe ndari na powerful position utongoria yes na no turagite na mutongoria ungi gwitwo Sisiri na atongoria angi ngina ngimeigwite ta Kariuki wa Karu na angi no tugakorwo ateithio ni twa sideline muno nyeri na niyo neighbors itu magika farafara ciao 59% uguo ndona kuri jitu kwahota Nyandarua ikorwo ni 30 kana 20 kana 40 gakiuga iyo ni challenge nene muno affected ti agriculture gina sector ici ciote na nyite horo cio kurigo ndacerete Nyandarua gikora fareti nukite handu for a very long time maikarire na fareo itari na solution hari handu bridge ya regekete rimu hava guthiururuka kuraihu na kugirigiri kirugendo kinene na ndeyuririe ciuria koguo at least ni uracicokiire itakorirwo na anja hindi iyo so tungihota guthondeka roads agriculture na maundu mau magitorwo na nginya industrialization area ndikiona tondu gutiri mundu ungithie ku invest kundu mari farafara na kwasa kugira hanini the area is impossible tariu taraisi kwina kario guari ni na ndirahaya ngai gutikaure ni tondu yaura niguo na thina ni atiriri andu aria ku makoragwo Nyandarua ri makoragwo na politics from this politics to the next general election it is the end of this politics that sai
it is the start of the other. No anyita. Tariwo ko hena mutongoria urageria kurehe development ri agaria kuhurwo immediately. Twajagia uguo nikyo onaga atiriri Nyandarua tukoretwo na magavana matatu thaici. Na ginya ona kwina gina possibility ya gukorwo no nge next time. Kwa sababu that politics kugeria handu ha go support uri tariwe we lost ithuĩ twĩta Nyandarua twĩkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũtongoria akinya maturity tondũ he hĩndĩ gũkoragwo maturity atĩ mũtongoria ũcio rĩ nĩoĩ ũrĩa abataire gwĩka at that point hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩragwo kwĩragwo atĩrĩrĩ hĩhĩ anga mamu wao anga brother ciake ciĩkaga so we will never get to benefit from a government kwa sababu tuthuraga riu andu angieru magathi kwa njia 1-0 ndagutwarithia na mbere kiria kirambiti ona ndoi haria kwambia akoya miaka 3 angigathoma wira wake iria mwisho agithi kuruta wira agakora aya ni mebangire atia ona acokio ri ndangihota ku deliver tono arahurwo kuo kumaanisha the problem ya Nyandarua ri ngano ria ndimiui ni challenges ndimakiria haha thengio muno Buthia na no mundeithie gucokia muthiora tukirora horo wigi sectors ici ri hari undu ndeciria nigetha andu aya mahote gukorwo makiperform wega nigetha Nyeri county ya kuria gwitu mutahi wa Kahiga hote gukorwo akiruta wira uri ni kurabatarania kindu giki ri ni besha ni revenues so don't we have to include kiuria kia revenues collection thini wa county level bere atukite the national contribution twambe turore county cire ungania wa magoti ni umaiganite gukorwo enyewe ni marekoria ucenjania wa besha ni irathiruka nigetha Buthia agiteithike na tuone ni giki thina uyu tuire winaguo ndonire manyitanite aini yothe hamwe Nyandarua makinyitana memereki yothe a Nyandarua riu ndoe ni kwaumira mathina matire mathira riu counties re kuma cia thondekwo undu konie kungania pia makoretwo maki underscore mbere-inĩ twena municipalities ni ciahotaga kũngania mbia na cikariha misara nginya imwe cigatigwo na mbia cigakombithagia thirikari nene no tondu wa ungumania ri mbia iria cionganagio thĩinĩ wa county cikoragwo cia top executives nikio o thirikari yoka ri uiguaga ni macenjia kambuni iria irahuthagirwo kurihia riu ta Nairobi ngwiciria mena makiria ma kambuni 5 kuma 2013 tondu thirikari yoka marenda system mangihota kumanipulate nigetha mbia iria cironganio ri cithie mihuko-ini yao koguo mbia icio citikaigana nginya riria tukarikia kweheria loopholes icio ciothe koguo counties nigetha cihote kurutira Wanjiku wira ciri kirigiriro gikoragwo ki mbia iria cirauma national government iyo niyo yari the initial plan tondu hindi no tuoka na devolution ri na aria mathondekire kioneki kiu ni jambo nene turamenya biu nyingi ri kioneki kio kiari nikitagwo utamburukia wa mahinya makinye kuria mashinani na manyihanyihie murigo kuma kuri the national government but riu nitamongereire murigo ilikuwa ikue uria kwari ni ati counties thutha wa kahinda kaigana na ri ciagirirwo gukorwo sustainable no uguo ti uguo guthiete kahinda gaka gothe andu macaguragwo magathie magetongia magatiga counties ci worse off ukira uria macikorire counties uria ciathondekirwo ri citikoragwo ci feasible tari ungirora county ta Nyandarua ingianyitanithirio na Nyeri negiri no ukorwo mawega maya turona Nyeri no makorwo magikate maki overflow kanyitithania na Laikipia nio makuaniririe no kuga tondu tari warora counties ta iria cirigicetie Nairobi Kajiado uthie kwi Machakos uthie Kiambu iyo metropolitan
Egiari county mweri, it would make more sense. Resources iria cithiaga kuriha misara ya nene, cigie directed kwe service delivery. O cinyihanyire kuma 47 tugere nani na nini? Niona ta 10. Okay. Nigetha tukorwo twina savings. Andu maheo positions kuringana na wira uria marathie kuruta. Tondu gukoragwo kwina a lot of duplication. Okay. Warora ta policies zimwe counties ithondekaga ri. Yes. We county ati ungikuwa murigo kuma county eno ngienge ni ukurihio igoti. No na korwo counties cie hamwe cingithondeka policy itakuhura competitiveness ya products iria cirauma county-ini. Very true. Koguo kwe maundu magirirwo kurorwo oriki nigetha devolution ikorwo njega ona makiria. Asante. Tukihutia horo uyu ri Nyandarua ni wamiona yuma riri yuma na guku bilo no namba kiria mekirite the last 4 eho the last 4 na ona githomo-ini ri ni riria ndari cukuru. Yes. Nyandarua ya koragwo ina mbemwe kana namba 2 nationally. Nyandarua ona mwe cukuru tondu kanie kwe hindi ndathomeire Rift Valley. Waigua ati kwina mwana umite cukuru ya Nyandarua mwamenyaga straight ucio niwe riu rikoragwo wi number 1. Ona korona ku arari aria makoragwo muting'oe. That's how highly ranked Nyandarua was in terms of education. Okay. Na tondu ni devolved ri wehoria wariho wagirirwo gukorwo kioneka ona makiria riu. Tondu andu aku nio marugamirire undu ucio. Ndikeka ugo mumiririe tondu nie na nie ndona gatari county na ndaugo ugo ngwoneka tari kwihorera ndebe ni ndaigua mathukuru ta Nyeri High na Kagumo ni ciarutaga mathukuru arutwo muno no gukiuga no rege makiruta 10 Nyandarua agakiruta umwe na agaikwa ari top rege hau niho ugitwa kurora hari ya education. Yes West Pokot ni ukuna muthiorogu arauga nikuo aya mwe haha ni ma tondu ona tuiguru wa Nyeri Nyeri namba 6 no nyende kuhutia handu hanini uguo ndere ni manyitithanĩtie namba ici. No ona mutakorora namba ri namba ici ahora ithabu ati West Pokot na Elgeyo Marakwet cia iguru wa counties icio. Watu wanasoma si ndio? West Pokot kunasomwa sana. I will tell you the reason kira giratuma andu acio mathome tondu andu aya ri matirihaga githomo literally. What do you mean? Tondu mathomithagio na bursary ngina imwe igatigaga rero thukuru. Tatuire hau tondu ri no tuone tondu hindi iria ithuĩ twatuire kwanjia horo wa 1 man 1 shilling 1 vote ri. Yes. Horo ucio ni wateanĩirio no challenge nene iria ikoraga andu aria makoragwo githomo-inĩ ni wagi wa fiti. Nima true. Ukoraga guku gwitu Mount Kenya ri tuheagwo 2,000 3,000 4,000 igathirira hau. No wathie West Pokot sana andu aria me secondary na universities acio ni njui 100% matirihaga. Ukoraga student wandika ritwa na waprove wa West Pokot. Yes. Ukaheo a very high amount of bursaries. Riu wewe na we cukuru ri ndukaingatwo na ndugeka atia uguturo thomaga na ti hindi ciambia aya mathomaga kuria gutari densely populated ri andu acio ni mekwiyukiriria muno in the next kindu ta 10 years wakoraga andu acio ni magakoragwo matopete guku iguru. Thengio muno watutariria wega na warehe kiuria kia 1 man 1 shilling 1 vote na ndona atiriri ukirora Mount Kenya region mundu gwitwo Muthiora na Buthia tuge for instance Murang'a na Nyandarua county ici cia Mount Kenya region ni kuri wingi wa andu muno na bursary kiheanwo igagithii nyihite ni undu wa andu aya kuingiha. Still when it comes to the ratio ya mwarimu 1 is to how many? Yes. Mwarimu umwe ararugamirira ukona na ithuĩ ni tunyiheirwo muno tondu mwarimu umwe urakora irathi-inĩ citu
ararugamira ciana ta 60 niguo wathi guku West Pokot ugakora arugamira ciana 20 riu mwana ni akona ihinda riu ria bagakona githomo very very effective hari ndungiongerera hari ici point icio twaheo very strong ni mundu gwitwo Buthia he undu nguga tariu warora kigeranio kiria kirekwo gia KCPE ndronire news-ini Muthingi TV ati kwi cukuru muthenya umwe kamwiria ga kigerio ri yes niranyithetwo ni bandits nikuo marari nitoi kwi hindi bandits aya moya ga cukuru ici cigatwika riu nikuo marikaraga ukaigua ati mundu ena atumia ta 8 mutumia wa mbere akaheo class 1 akere class 2 magabangwo guo tondu githomo ri tondu wa insecurity gitihetwo priority koguo aria metikagira guthoma maheagwo all the support they can get tondu tiaiki na support iyo ri nio yatumaga andu mauge nitugae mbia ici kuringana na uingi wa andu oh yes nigetha kuria kwi densely populated ona umone benefit ya mbia ici ciongana gio cia muingi koguo goko kwa devolution counties cia Mount Kenya they will not fare well so the resources iria ciraheo counties the proportional kuringana na the population they serve koguo wona tutari kodo kwega ni tondu tutire na resources cia kuigana kusindana na counties ta Elgeyo Marakwet oh yes thank you muno asante na mutito wa Njoroge ndarakenio onake ni wakwa nyu Nyandarua story no ni ya mutito onake no tukirikiria ri agriculture ni ndamiona na tuthiterega arimi akahwa meko ni kahwa ni tukoretwo tukikagweta muno Muranga Kirinyaga ciho so agriculture tukiri nayo haha wasinigishuni we gitongoretie twathi horo wigie mafarafara na ndirona ciothe ni iraingirana gutire ungiuga sector itarahutia ringi tondu agriculture ni kuhuthira mafarafara nacio ni culture ciothe ni ciratukanira hari ndunguhutitie ndenda kuriganirwo ni undu uyu yes kuhutia nicio ni gugutinia no ni he kaundu ngendaga kuhutia yes keiganitie na urogoti wa uria tukugaga horo wa county na collection of revenue jugi atiriri oguo muthiore kugite gwada gikemwe nigetha explain niki gutumaga ndute culture and sport as a good parameter okay jugi atiriri yes parameter hizi gucionaga etanango ya riri kiria cirarehera county government in terms of sustainability tondu riri parameter ici ri cibataire parameter iria cirarehera inputs the output inputs irarehera input an account ri cibataire kuheo an upper hand jugi atiriri go compare culture and sports cia Kenya na mabũrũri maria mathiĩte na ta Europe is two things that are very different tondu culture and sports cia kuria developed country ni kurehera irehagira bũrũri ucio mbeca no cia guku bũrũri-inĩ ũyũ witũ ri tucitwaragira mbeca koguo ni kumaanisha atiriri wona culture ati Elgeyo Marakwet kana Nyandarua culture iguru na sport ri ni mbeca iria turaitirira kuu no ti mbeca iria turaruta kuu oh it's the other way no nigetha ituike sustainable uka industries utwire atiriri twina industries 50 citurehagira billion twina agriculture iturehagira nigetha in the long run ri tukorwo twi sustainable zaka nikyo ngugaga atiriri ngucioraga in terms of how it is contributing to development ya counties keguhe information hanini nigetha uhote kurikia point iyo wathie ta Elgeyo Marakwet juge Uasin Gishu etagwo the home of champions yes true Elgeyo Marakwet ni the source of champions
kore Elgeyo Marakwet nikuo kore center itago iten kuria mahanyukagira eni andu maumaga mabũrũri mothe mathe aria marenda ku compete, especially the long races, magathi makaiga kambi ciao iten nona icio nĩ mbia ciarĩhwo kũu. Paula Radcliffe mokaga Kenya magaikara gũkũ mĩeri, nona icio nĩ mbia marehe. Rĩu hakiri nĩcio twagire cia kũnenehia ũndũ ũcio. Tarĩu ũngĩthiĩ Embu, how comes beneficiary makao marĩ aya Uasin Gishu tondũ nĩ neighbors. Okay. Climate nemwe, altitude nemwe na ona ore ũndũ ũyũ actually wajirie na Uasin Gishu no iten makiwika wega makithia. Koguo ũrĩa ũrekĩka Uasin Gishu no guo ũrekĩka iten no iten marorere makiona our itago competitive advantage ni mahenya maya na nimekĩrĩte investment ona gũtuĩka ti nene tondũ korwo nĩ nene ya Kamarin Stadium cingĩathondekirwo tene. Harĩ handũ twakũrenga Embu ũkugaga ta Embu rĩ? Yes. Kwe institution etago Kigari nimageririe ta kũmĩhe hinya no matihotete. Rĩu centers ta icio cingĩthondekwo rĩ, sports and culture no ihote gũkorwo ikirehe input ĩyo Buthia aragweta. Koguo he ranking ici nĩ kũringania na atĩ Elgeyo Marakwet nĩ tuge irehaga makiria ma ici ingĩ tondũ wa structures iria macio. Okay, sawa. Koguo gugatirĩkia point ya culture and sports. Yes. Mũndũ no anini biskute uge drama support no niĩ ngũroraga in terms of kĩrĩa irarehera county. I think nĩ ya bata mũno, nĩ ya bata mũno tondũ ukirora tarĩu ndore na county ĩrĩa ndĩraerewa wega mũno ya Nyĩrĩ kuria niĩ nyumĩte gaciarĩrwo nona twina back 9 how culture, it is very true, culture gũtirĩ mũno ndĩhĩmbĩirio titoria nyonaga imwana rĩngĩ cikiuma cigathi kũgimara ukona nĩ ratuo a whole culture, a whole ceremony ya thikũ na nyingĩ mara incorporate athuri atumia makamahe mataro rĩu tũrĩ o thutha kidogo na nĩ very important tondũ nĩkĩo ngugĩte I think ciothe ibatiĩ gũkorwo igĩtwarana na ona itagũtigana mũno igatwarana at least handũ. Tũkĩrĩre ũndũ ũngĩ atĩ he ranking ici rĩ nĩ ũrarora ũkona atĩ magavana arĩa macagũrirwo atumia rĩ nĩ mageretie rĩu ũranduta nyama kandu andĩki na ũrĩa njethire point ĩyo kwanza tũhe haha tũhe nyingĩ mũno atumia. Yes. Atumia na Kenya ni gũkorwo mena confidence na kũmahe ituro icio go support na haha ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, all devolved units led by women made it to the top 25. Tũngĩcokerio rĩngĩ the county ĩrĩa yothe the overall nĩ tũkuona ndiũ kana nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyita rĩu nĩgetha tũkorwo nayo twĩkĩrĩre ni overall nĩgetha tuone ĩyo tũrauga ya atumia nĩ ĩrĩkũ. Kate nĩ atwĩkĩrĩre nĩgetha tuone overall ĩyo tũrauga ĩrauga atĩrĩrĩ, they are Kwale, Embu, Kirinyaga, Nakuru, Machakos, Homa Bay and Meru. And these women make for better administrators. Ucio nĩ ciugo ciĩgiĩ ciraririo nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mareka research ĩno. Na ũkĩrora county ĩyo ta for instance twagweta ũhoro wĩgiĩ Kwale ĩyo ĩtagwo Fatuma Kwale Achani Kwale haha mauga nĩ top 25. Yes. Na wakĩmĩona ho ĩko Embu nĩ a lady eni Cecil na Kirinyaga anĩ wa igũrũ ĩrĩ hau, Nakuru kũrĩa kwa Susan Kihika ĩho, Machakos ĩko Machakos ndĩrĩ ho Kimeibo Homa Bay na Meru tasirore no Meru haha na Homa Bay but Meru nĩkĩ yagoka gũkũ thĩ Meru nĩ mũrĩa gũkoraga irio mũno ndamakire ngĩonaka Meru kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ ũteti ũrĩa ũrĩkuo eni tondũ governor ũyũ matirĩ mareka aikarĩre gĩtĩ kĩu wega kuku ona atongoria mamĩgĩire njiko thĩ wa gĩtĩ kĩu
no arageria ona kohana uguo which goes to confirm ati kahinda karaihu muno ni twaumire atumia mweke wa gutwarithia maundu when they could have pushed this nation's development very far. Niguo. Ndeithia kunjira niki tutanekira Nairobi haha despite maundu maya mothe niki Nairobi itanekirwo tondu ndirari iga kumenya uria areka hakinya ni infrastructure hakinya ni maundu megie ukuria trade niki Nairobi tari hakandi taragwo sometimes tutumitaga kiu no jokie jukia atiriri ona tugitikagia infotrack na statistics no ginya tutigie a room for doubt niguo which is very important jira iria marahũthĩrire ku collect data na methodology yao na tarĩngĩ special interest cia arĩa mararogotaga data na politics iria cicaraũndĩte ũhoro ũrĩa ũtongoria tondũ ici nĩ politics no ukore response iria ciracokagio nĩ andũ me mude kana matara support the current leadership. It is true. Na tukushoka tukauga atiriri kwina time limit ya analysis na statistics ori enyitithanirie thirikari igiri neguo ndonire ni akuma 2020 koguo ni thirikari ire ariho nene thirikari ino iho kumaanisha atiriri to data teno dira implicate ati 100% uria kuri kuina chance ati county ici cibangitwo na ukuthi ta Meru kana Kiambu ciguru na ici iguru cina thi kuringana na uria data ciarogotire tondu warogota data ri warogota data ri wathi kumianalyze ri niguo wonaga output no ri uria warogotire data yes niguo umataga muno ni marangenia ni mamiandandarite makarora na uhoro munene nona ni mambirora na gender horo wigia tumia ni mirora ningi no ndu muhutirie utongoria gukorwo ni weherio kamwiro no gite miri ugakora governor o Kiambu for instance and it ugatere the infotrack poll rated Tana River, Kilifi, Kakamega, Marsabit, Nairobi and Migori as the worst in terms of development compared to the previous administrations. Tana River County, sitting at the bottom of the pile, is led by Mr. Dado Kanagumetatia Godana, while Marsabit is led by Mohammed, both serving their second terms. The other four have new governors: Gideon Mungaro Kilifi, Fananas Barasa wa Kakamega, Sakaja Nairobi. Ni marageria kuonania county imwe utara expect ikorwo cie haha thiri gitumine tondu kuri no garuruku thiini wa utongoria igi governor aria mangirariho ni mangire twarithirie na mbere some of the projects mekaga but now guko kwina the new blood in the system mihango yo karugama wagweta Nairobi tuthie mathomo-ini ungithie classroom cia cukuru cia Nairobi yes ni overcrowded number one todo Nairobi andu aingi muno na allocations ndiko ari around what population ya Nairobi academy na wiki ya wakura over 4 million yes koguo warora metric ta githomori how Nairobi dege compete na West Pokot yes todo West Pokot oginya mangi hota no marihe ciana cithome no Nairobi basari ni waigwa ando monaga ya ngiri mangotore wathi health same problem tariu thibitari iria cirega gwa kwori ni iria cirakirwo kahinda ka NMS otherwise ugutigwo na Pumwani na Bagathi na gutire ingi na ikirehe thina nitukurika tukimurika ngathiti na inywe NMS yaheire kandarathi mathibitari na mo makiwaheana kuri pending bills yes pending ucio ni thina ungi ati thirikari iyo irariho itacaguritwo ni andu ri iyo ya NMS yo ire mathire ikihe thirikari ino ihori koguo onoruti wa wira wao we impeded upon koguo Nairobi andu no mauge ni marona maundu magikika no agayania maundu macio na revenue iria irarogotwo Nairobi na bia iria citumithwo Nairobi na andu
overall Nairobi igukorwo ihari athutha joke njuge atiriri bado kwina challenge ya the size of the county na the number of people to be served in the county kwakorwo atiriri ugitwa kuringithania andu aria me Nairobi na aria me West Pokot ri gutiratwarana ku deliver andu anini ri ni raithi ukira andu ingi exactly tondu mundu ta gavana wa Nairobi agietererwo ni andu milioni ta 4 ri he ungirotererwo ni andu 200,000 ta kuria gwitu Nyandarua kana tubureje kana agacoka agakorwo county ingi ni nene muno makiria nginya gukira ingi tondu ungigitwo compare in terms of size ri kiruta Nairobi ni gukira kuruta Mandera kana ungigakava kuguo na rambi na mafarafara ri kuko kwina challenge ya parameters iri huthirekirite gutwarithia kuko mundu no oneta kwa kurakura no in the real sense ri kuringithanitio na kuria kungi ri tariki gutirakura kana the other way round no wicirie ni gukurite gutirakura kana wicirie gutirakura kumbe kureka wega gukira kuria kungi personality ya gavana ni gutuma tondu yes personality that is the first brother gucokia mundu Mike Sonko ati ugitara magavana watara Sonko number 1 ure undu wa mbere wonekaga ni ati ti mundu serious ona county yake ingitwika ati ni gwikirwo na mbembo eri andu ni magukorwo na questions no athiorore mutumia ugwitwo Gladys Wanga no nonsense waigua ni araruta wira ri ni aririirio muno na kwirwo atiriri tondu uhoro ucio ma page 11 Governor Gladys Wanga and her deputy Oyugi Maganga took over leadership of the Lakeside County na kumanagia na hure sector imwe cikoretwo cikioneka ikuite ta agricultural sector which is a giant horticulture ikoneka ikirivival koguo as you said I support usoke urore county ta West Pokot makoretwo methe wa governor Professor Lonyangapu mundu serious tona gutwikare mwene akenagia Kenya na jokes ya memes no very focused very true waririkana ta thutha wa githurano ri acidrona kura nini muno no akiuga county first West Pokot first agika handshake no ria wa mucidire na akiuga twarithia i wira na mbere okay seriousness ori ne orona igi trickle down we county no wabie Kiambu tondu haha neri seriousness yoraria neri haha number 8 kiagato jorie yaga ne horire ndefe muno county ino niturikieni tugisamaraisaga na ni ngatho muno makiria kabatu ngiuma na mathaa maingi no ni ndeo ndimugeithie ni mwathathaura ngatheti county by county ni mundu gwitwo Dr. Hook ekuria Kikuyu Anthony Gicunga asante sana na Nick Mutito mena Deborah Njuguna ndiguthoma ciothe ni undu wa mathaa ona Elijah Kimani wa Kandara asanteni sana ni guthoma ngirekireria na nigetha ngimutambure tukirikia twandiririe nawe Buthia oni wako no tongoria wa Nyandarua kiwaririe ndaici wina kanya ni ndienda kuma mitambo-ini itarĩtie ũhoro wa siasa tondũ nĩcio citũtũragia tuge atirĩrĩ nĩ kũreyumĩririe gĩkurubu kĩa Mount Kenya Leaders mareita kamwene rĩ nĩ karekwo gatuĩke kamwene karekwo gebange gathikĩrĩrio na kendwo tondũ no gaitũ na ithitika na kena karatongorio harĩ mũtongoria Nyandarua hau karatongorio ni Martha Karua na Kioni na tondu tutibataire kurwata nyumba ri no aitu ni matige kumenererio ni matige kuoneka Buthia ni ndirona ni urugite we ni acha nyendaga riri siasa safi maendeleo safi siasa mbaya maendeleo mbaya maisha mbaya niĩ ndi mwena ũyũ nawe nĩ ũĩ no ari ti ũru tondũ no waitu niguo nĩ turonire atumia Kiambu makiuga atĩrĩrĩ nĩ twahĩtirie president Uhuru nĩ gũbuata wave na no waitu neno nĩ nyũmba ĩmwe no na deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ arauga atĩrĩrĩ nyũmba itũ rĩ icokanĩrĩre koguo rĩ arĩa no waitu mathikĩrĩrio mena agenda na nĩ ndĩmĩthikĩrĩrie kuga matingĩrire iteti kuga ũtirĩ ndũ mangiuga na tondũ nĩ tuonete mwena wa ũrĩa warĩ wa Azimio marorereirie handũ hangĩ
kuheana gite gia president mwene ungiri nekia nao me ethere mahota gugakiona kindu okay asante thank you muno Dadimo muno mundu gwitwo Buthia asante sana turikie Muthiora umuthi njukire ndina yeru ni kugate de hopeful na niyo sejetie I give credit where credit is due umuthi ndrenda gucokia ngatho kwi proposed plan ya healthcare ira thirikari no eni wow okay Without twita a Kenya nitugerie muno kunyita those responsible ma implement mufagocio todo uria plan ewe hana ugumania ogieherio ni guteithia bururi wa Kenya koguo President William Ruto go for it we support the medical plan you have for this nation asanteni sana ngai amurathime muno twakena muno kunyitanira na inywe. It was a very nice discussion. Nitwakena muno na last time ninyu mukiriria thuri muno mukimera makorora mugire haya peturikie no ndari kamukiuga athuri aria mekuja mena ciana nyingi macirore twari na inyu haha ndiriganagirwo ni handu ndathite kuria mwena wa Kiambu harita gwatia karitwa badi aina muratongi wakwa ku turauma handu kuria gabebe ni matuonaga mbaithe na ndirerirwo atiriri ndige kuhinya athuri muno tondu mena itumi ciao citumaga meke atia ndakiuga atiriri ni uria ndaugire uguo niguo ngurugama naguo ucio ni murugamo wa wow thank you muno ngai amurathime tukone kwere mwe kaba wikarite thi angikorwo ndi uguo Buthia kuga kaba wikarite thank you ndamwendithiria mweri murathime na asanteni sana niguko hamwe na inyu. God bless you so much. Ni thaa 3 cia rucini ni gucokereria ikerekaria muthia tabarira Igaguriro tuma na Muthiora Kariera Jamba Ndongoria muno makiria guku bururi-ini wa Kenya oro hamwe na David Buthia muhuri wa mathafu na ningi ni agitwira riu ari holiday koguo ni yanirira na kiuga no agitwo holiday ni je Muthiora akiri okuo ona Buthia hari guthathaura magatheti koguo twakena ngai amurathime ni ndiracokereria